Ĩthiĩ ũkang'etie andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Thesalonike. Andũ acio twatigĩte marĩ andũ ega ĩ, ndũthiĩ ũrorie kana no matũragia wendani ũrĩa wao. Ndũthiĩ ũng'etie wone kana andũ acio no makoragwo maikarĩte na mĩtaratara ĩrĩa ya kwa Ngai, ya gũtuganaga, ya kũiguanagĩra tha. Andũ acio mũtugo ũcio rĩ, marĩ oro naguo, makinya kũu magakora andũ angĩ nao matũraga mamanyotagĩra. Ona makamahoera mũno nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa mangĩgatuĩka nĩ makagomithanio rĩ, magakorwo othe mohithanĩtio na wendo wa Ngai Flozi wa irimũ. No nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wakwa, mũndũ wa Ngai, gũkũ tũraikara matukũ-inĩ tũrĩ rĩ, gũthiĩte atĩa? Wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria rĩ, ũtariĩ atĩa? Mũtugo ũyũ wa kwendana rĩ, ũyũ wathanĩtwo nĩ Ngai rĩ, ũyũ Jesu oigaga twĩkĩrĩre mũno rĩ, Kweli nĩ tũĩ? Ĩ ndũĩ nĩ twekorire tũgĩũka haha gũkorwo nĩ tũrarutwo. Na nĩkĩo ũthiaga ũgakora rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ũkristiano rĩ, Jesu ũhoro wa ũkristiano ndarĩ naguo, aikaraga na andũ megwĩtwo Ayahudi, koguo ndini yake yarĩ ya Mũyahudi, kũu nĩkuo akoragwo arũmĩrĩire maũndũ macio. Ũkristiano woka thutha wa Jesu. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania Nĩ kũrĩa ũgeragia gũthiĩ kwenjera ũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, mawabici manene ma headquarter na maũndũ marĩa mangĩ mothe-rĩ, marĩ Ithiraeli kana me mwena ũrĩkũ? Ũgathiĩ ũgakora acani, anga ti ta makoragwo mwena ũcio. Na rĩu-rĩ, ta rĩu nĩ ndĩrona wendani ũrĩa ũratũma andũ megwĩtwo Isiraeli meke maũndũ. Nĩ wendani na ũrũmwe kũringana nao. Ndikuga wega wa ũhoro ũcio kana ũru wa ũhoro ũcio. No nĩ ũrona merutanĩte makeuga nĩ megũtuthũrana mbara na mabũrũri maigana ũna. Tondũ nĩkĩ? Ũmwe wao nĩ ahutĩtio, gĩkundi kĩa andũ ngiri na magana nĩ mahutĩtio na ti kũhutio na njĩra nini nĩ makuĩte kumana na tharĩkĩra ikoretwo igĩkwo. Nao makaiga nĩ ũndũ wacio. Nĩ tũkwĩrutanĩria tũrũe na ng'ania, tũrũe na ng'ania, tũrũe na ng'ania. Wagĩrĩru na wega wa ũndũ ũcio ndiũĩ, no twerĩtwo tũikarage tũrĩ andũ mendaine mahinda-inĩ marĩ mothe. Kana hena kĩhoto kana hatirĩ kĩhoto, hau tiho ndĩ mwana wa mũthamaki Wambũi wa Gĩthongo, no ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ tugaga tũrĩ akristo kũna-rĩ, nĩ wendani ũrĩkũ tũkoretwo tũkĩonania? Hmm? Nĩ wendani ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma niĩ Wambũi wa Gĩthongo njũkĩre njũkĩrĩre Karanja haha? Na Karanja nĩ ndĩramuona, nĩ ndĩmũĩ mũno na nĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ maingĩ. Ũcio tũtirĩ naguo. Ngakinya ngeyũria atĩrĩrĩ, kana ĩ nĩwe ndũngĩũka kũhe ndeto cia Karo witũ, kana ũke ũnjĩre ndeto cia Winnie witũ, kana Njoki witũ, kana Toni, kana Mbatia. Ndeto icio nĩ ũkũhe wega mũno, no niĩ nĩ njũĩ ma gũkĩra ũguo hihi ũregereria ũĩ. Niĩ andũ acio nĩ ndĩmoĩ mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩũka kũnjĩra ũhoro wao. Koguo kaũndũ karĩa gothe ũngĩkorwo ũngĩheherera rĩ, niĩ no ngwĩre na kinyi, ũndũ ũcio wĩnaguo rĩ, ũihũrĩtwo nĩ maheni, ũihũrĩtwo nĩ njukũ, ũihũrĩtwo nĩ mũhahĩ, ũihũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa moru matũmaga andũ moranwo, andũ makahurunjũka, andũ makanyararana, o maũndũ marĩa maithe wanyu mũcukani. Na nguorote na ngwĩre never again. Ndeto cia gwitũ rĩ, tigaa nacio, ũitherie cia gwaku. Tondũ ũcio nĩguo ũngĩkorwo wĩ wendani, wa gũkorwo ngĩmenya no ũke na ndeto nyingĩ mũno, no nĩ ciendaga igakorwo irĩ na ũma. Tondũ matukũ marĩa tũratũra, ũkristiano ũrĩa twĩ naguo, nĩ wa haha kanua. Ona ndũngĩingĩra harĩa rũrĩmĩ rũrĩ, nĩ haha ũũ mĩromo-inĩ, atĩ nĩ twendaine, atĩ Ngai agocwo, atĩ mwathani, Jesu nĩ mwathani. Agwathire wĩkage atĩa na atĩa na atĩa. Ũguo nĩguo ũreka tondũ wathirwo wendanage, tondũ wathirwo ũtuĩkage mwĩnyihia, tondũ wathirwo ũkoragwo wĩ mũndũ wĩna tha. Maũndũ macio rĩ, nĩmo wĩkaga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aimĩte nja ya ũhoro akaima nja ya reri nginya andũ othe magakaya na magateta rĩ, Samueli no amũhoyagĩra. Nĩ kwaga kũragire ũndũ tũngĩcoka makinya merĩ thutha, twĩrane haha hatirathiĩ wega, nĩ harũngwo, nĩ haikare ũũ, nĩ haikare ũũ. Maũndũ macio mothe tũramaigire mũno kũraya na ithuĩ, no tũrĩ Akristiano Mwathani agocwo. Ciugo icio nĩ tũciũĩ mũno. Na gũtirĩ ona caitani nĩ ahunjagia, ũguo nĩ tũĩ wega mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, watho wa Ngai rĩ, nĩ tũkũũtĩĩa kana tũkwenda gũikara tũrĩ na ũkristiano wa maigĩrĩra? Twathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, ũrĩa wĩna indo mũno na ũrĩa ũtarĩ rĩ, mararĩria ũndũ ũmwe? Mabataro mao maracemanio namo ũndũ ũmwe? Ũkristiano ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ ũrĩa wa Ngai, nĩ ũrĩa Jesu mekaga kũrĩa kwao kana nĩ ũrĩa wa maigĩrĩra? Ũkĩte ũkĩheanagwo, ikĩheanagwo, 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 igoka igĩcambicũragwo, igĩcambicũragwo, ikĩrutagwo kũngĩ, igoka ikĩongagĩrĩrwo. Maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩona nĩmo twĩ namo. Ĩtacoka gwaku mũciĩ, na tondũ ũrĩ mũkristiano rĩ, Nĩ ũkoragwo ũhunjĩtie gwaku gũgaithĩrana nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na kũu kũngĩ maũndũ magakorwo me sawa sawa, kana gwaku ũhunjagia mũndũ akarora na kũngĩ nĩ kũrigwo nũ ũraria na nĩkĩ arauga araria. Maũndũ marĩa twĩ namo rĩ nĩ ma andũ metigĩrĩte Ngai, tondũ Kristo Jesu atũmĩtwo nĩ Ngai arĩ mũrekio wa Ngai. Nĩ tũronekana ta tũrĩ andũ mangĩhota gũkorwo magĩtĩĩa ũrĩa Ngai endaga tũkorwo tũhana. Mwarwa.